Nĩ mwaki mũnene ũrĩa umwidirio nĩguo gũthũkangia macini ici iria Minister Matiang'i augĩte ithũkĩtie ciana na andũ ethĩ na njĩra nene. Matiang'i augĩte mĩthako ya kamarĩ nĩ biacara mũgarũ wa watho na ĩkũng'ethanĩrwo nayo ta wĩkinaĩ kuona nĩ thũ ya bũrũri. When people say that we are doing a business to try and raise money, you are not engaged in any business, you are engaged in crime. Matiang'i augĩte macini ici ithondekeirwo mabũrũri ta China no ikarehwo gũkũ bũrũri-inĩ kuona nĩ njĩkĩre mũkana mabũrũri-inĩ macio. Gũkĩrĩ ũguo augĩte ageni a nja wa bũrũri arĩa mekũnyitikana na macini icio megũcokio mabũrũri-inĩ mao hatarĩ kũrĩa marĩgu. I don't care whether they have genuine papers or not, whether they have visas or they don't have visas, as long as they are involved in this crime. Tukiwashika ni kwa report the same day waende. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie mĩhang'o-inĩ ĩno nĩ meranĩire kũnyita thirikari mbaru mũngũrĩro-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa kũhĩtana na biacara cia magendo gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga kĩhumo gĩa biacara ĩno no nginyagia kĩhukio. Huwezi kuwa MCA, huwezi kuwa kiongozi wakati wewe pesa yako yote unaipeleka katika zile machines. Mambo hii ambayo ni ya gaming na illegal betting yatakwisha. Mheshimiwa Waziri, tuko na wewe kwa mambo haya. Rĩu Matiang'i ahete macibũ na honge ingĩ cia ũgitĩri kiumia kĩmwe gũtigĩrĩra macini ici cia ciothi cia kamarĩ nĩ ciahuka matũũra-inĩ mothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.